Ikuũ cia atwarithia a nduthi ta Elijah Wahogo mwena wa Mathira cihũrĩtie aikari na mũno atwarithia a nduthi maithori, kĩeha na guoya. Na atwarithia aya a nduthi makĩũria thirikari ĩgacĩrie ũgitĩri mwena ũcio nĩguo ĩmagitĩre kana meyoere watho moko-inĩ mao. Ria timu itũ ya security makĩria mũno Mathira West ĩtwĩre nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere. No wĩici na ikuũ ici cigĩthiĩ na mbere, na mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ, aikari marĩ na marakara magĩtharĩkĩra thibitarĩ ya Karatina na kũruta ekũĩrwo erĩ a wĩici wa nduthi thutha wa mũtwarithia ũmwe kũragwo na nduthi yake ĩkĩiywo. O na hĩndĩ ĩyo, rĩtana rĩarĩ borithi magacirie ũgitĩri. Tũngĩhoya ũgitĩri ithuĩ andũ a nduthi na kwaga ũguo nĩ tũkuoya ikinya ithuĩ tũhana andũ a nduthi. Na mĩeri ĩtano thutha wa aikari kũrũrũngana, borithi matongoretio nĩ kamanda wa kaunti ya Nyĩrĩ Adiel Nyange maugĩte nĩ maikĩtie ngono ekũĩrwo atatũ a wĩkinaĩ ũcio na nĩ athitange. Akĩaria arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Narumoro, Nyange augĩte atĩ ũmwe wa arĩa maikĩtio ngono, aikari a Mathĩra nĩ marũrũnganĩte na magĩcina gwake makiuga arĩ mũici. Nyange augĩte ũici ũyũ ũrarĩ rũrenda rũnene kuona nduthi iraiyagwo Mathĩra na gũtwarwo o Nairobi. Nĩ mahotete kuona nduthi ithatũ cia amwe a arĩa moragĩtwo. They managed to move to Nairobi Kayole area, Ruai Block 10, and arrested the second suspect, Mureithi Derito, who was actually found in possession of the motorbike which was stolen, the motorbike which belonged to the deceased. They were arrested and brought back here. Thĩinĩ wa Mathĩra, atwarithia a nduthi mũgwanja nĩ moragĩtwo na nduthi ciao cikaiywo kuma mwaka mũthiru. Suspect Mureithi confessed that it is true he was leading the team and it is true that they murdered this gentleman in Tagwa area. And it is true they were together with the rest. Therefore, I want to report to members of public, put trust in the police. Trust the police. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.